koine tukiaria wega muno. It was a beautiful day. I can tell you it was. Na ria othe marathikiriria kiganjo wari muthenya muthaka muno na andu akenu na ndakura mucemanio ucio wari na andu kuma ngirinya na ngimera atiriri muhe ndagika 10 riu andu anona ndakwira tuikarite 100 meters or 150 meters kuma haria riu thokweri he ndagika 10 I go dware contractor ahandire kibao njoke ndimuhe irio ni twapakite. The food was already packed. Manegera irio makinukite. So I just told them to give me 10 minutes. And I want to tell you, dear na maundu mangĩ ona ndari moko guo hiana uria hiana ta haha. Ria twakinyirere rira riu twenda gukinya ngigwa he speaker iraria. I even ask kada yakwa tukoragwo nayo hau atiriri imwe ni au speaker iraria ni yakwa because I did not have a meeting there. Uni hede ndagikinyirere ngikora na MCA ho ungimenya haha ri haha MCA uriko sorry MCA the area MCA na reke njoke njuge atiriri and this one I want to tell you before God ona anakera marugamite na MCA ri ti andu ndikioi we no makio ungiona MCA waku no make hapana ona ndia makire ngimenya atiri na mararia no riria ndaiguire aiga atiri sisi atuogopi polisi ngirigwa riu horo wa borithi na kuogopa polisi ciokira woka na borithi we riu it is a national the DCC the ore tutwaranaga tutiagithi site handover riu tutiagithi kuneana kiwanja ore tu baharia no gutwaharuruka riu hau niho twaharuruka na majority leader hau niho twaharuruka na Kagombe na few members mwaharuruka mwena thayo kana tuna thayo mwingi muno wenda kumenya ndina thayo ri nitake na muborithi nitake na musinga riu koro ndihamenya gutire na thayo ri mundu ri ni acaragia security yake matharaita ni ndiri ina ndakinya na da step forward ndamenya ni wakinya handu kona we ndurenda confrontation whatever has taken you itikuhanda kibao na konia contractor niho haha na itingari eja on the foundation ile yahu on the foundation irenda handu haria tugwikira kibao signpost eja isikuigire na ru hindi ya kibao kirenda kuoywo ri my dear mheshimiwa mahiga mara ndaigire andu matiramenya situation and I want to tell you this ni ndire ndona kiundu ta kiu in my life ona nijikite siasa I have never seen anything like ni areheragwo hell thutha wa ndagika ni I'm ahead of everybody. I'm ahead of DCC to ni ndagiuka na ndire na microphone ndi moko matheri uguo ndugamite ndire nginya thimu ndire ndugamite uguo ndire ndo kibao gikirwo contract haha ekire sign post ndakiona site ni weyo onako kwina anake me hau ri ndungireka ati gwaka thoko na ni uramenya nginya uria wonete mugunda ona ndi ndamenya niki giathire na mbere no ni ndakura mahiga mara maikirio ndi ndona mahiga ta macio in fact anakera marugamite haria nikio ndakura atiri andu ara mwekire nao siasa nio murarua nao do you know why even ndietigirite ungetigira atia na ni uramenya unika mau mugikwa mukirania na Kamau ki tondu nuoka kurehe thoko tondu nuoka gwaka thoko tuhuranire tondu wa maendeleo yani uhoro ucio nduru wa sink nginya umuthi wega what was the point of concession na kira ndura na kiria andu othe matoini atiriri mugunda ndirenyihirie athuri aitura marahe mugunda wao ona nduru atuika mugunda wao marasarenda ndimoritie nigetha tu andu akiganjo makirwo thoko mone thoko riu anake ania marehwo no anake yari ona gutiri undu ona gutiri mundu no ni ndirikire na mic MC niwe wina mic riu ni the only thing I can do ni itingari eje kira rireja twikire kibao tuthie kuria turathie to ni kagirio mahiga riu riria mahiga moka ri maundu mothe mathukana ndungira njura ndakora DCC ni mutumia witagwo Philomena na mutumia uru rugamirire station ya Kiganjo etagwo Monaisha kukurugamirwo ni mutumia etagwo Monaisha manyitukia ni magua aria ngari ya CDF irugamite ri ndaikio mutaro-ini karabati-ini thiini na kinya kwina mai thiini ndaikio karabati-ini thiini marageria gucaria haria makuhitha ngari gutiri gicicio itigarite iraguthwo icicio ciothe citikite ngari-ini thiini
riu na ndire ngari ni thini riu ndi mutaro-ini wa Karabati-ini. I want to tell you this, it is so sad as a mother ati ndwati ni akuire. I want to say that as a mother is so sad, but I also want to tell you mundu gwitwo DCC ndaiguire iga ni megongwa mutumia ucio akiringwo haha na ihiga akigwa mutaro. Mutumia witagwo Mwanaisha ri gitio makihete security akiringwo githuri akindekia mwanake ni ndire na security aya misinga akwa ni akiria no akamauguo ni atinio mutu haha nona ni atinio mutu haha thakame ri browse yakwa ira ndari nayo ri itikiro thakame yothe ndenda kwira andu atiriri maybe it is me who could be where Ndwati is today. That one I can tell you. Igari riria riatinirie mwanake ucio haha thutha ri tondu araimire thibitari 2 days ago. It was a sad story. Neguo riu ri sad story. Yeah. Na turaruira riri ni ndatwara thoko andu ndakora kiwanja giki ri metagwo liaison officers aria maruta wira na kanjo o tu ndikae kwiruga ati ni ndarehire thoko kiganjo. Haya Niyo bone of contention ati the bone of contention yari ati ni ndathie gwaka thoko ya kiganjo. Rugama hold on Mheshimiwa Alice. Yeah. Riu hindi no we watwarwo Karabati-ini na mahiga matawara kou ri nimo maratawara riu ndi mutaro-ini Mwanaisha arera atiriri nani akona higari Mwanaisha ni ucio rugamirire kiganjo ucio rugamirire mufundi ndigore athigari nani akona higari nataka kuweka mheshimiwa hapa ndani atorewe hapa wamenya riu hindi no mahiga maraima ndesirige mahiga maraima na mwena umwe it was planned tondu riria tuingirire mutaro-ini ri nda expectaga ngari ni gutu shield mahiga manjire riu kuma na mwena meaning tutakinyite ri aya ni makwibangite riu hindi Mheshimiwa Icung'wa eko majority ona ndigikwira na ni atharire ndigikwira kuria mari. Haya no waratha andu ati riu kireke ikwire riu gutia riu mahiga maikio ri ni ndaja kuigua tear gas ni ndaja kuigua ndambire riu ndungimenya muriro wa tear gas tondu kwina mahiga kwina tear gas na no ngwire finally ni ndaiguire ngari ikiuma ri ni ndaiguire muriro wa rithathi. I would say I had gunshot. No do yaumire ko asa ndigikwira iri ndungimenya no warathi even at that no amenya wirwo muthi ni ndainukire itari iratu for those ones who were there ona tutiahetukire mwena wa Thika. If you want to know today twahetukire mwena wa Juja nona haha turi riu barabara-ini tungiacokire riu uria tukire ri ndingiakinyire so ngari yacokire mwena wa Witeithie. Haya wathiete igongona ria kuneana site no umete igongona ringi ona nditi igongona it was the contractor was with me ona ngimera na ngikimera thoko ira twekite public participation ine koguo wari maundu ma thayo ma ukuria ona korwo ni ndakwira tiriko ni ndamenya kwina harute yo ri ingiathire nguite security ndina security ona ni wahukire na security ingi iriko Mheshimiwa Icung'wa wa mukua wake also ti security when there is a peaceful something. Let me be very honest, tiritaria bere gutwarana MPs different constituencies we go when we are doing national government ona gwa Icung'wa ri ni kurakuo thoko turari kuo several members of parliament ona kwa wa macukuru ni kurahingurirwo thoko ndirari kuo turari kwa kururia ona kuo ni kurahingurirwo thoko turari kuo ni turahingurire thoko ya Ngoigwa twari MPs 10 so there is nothing new with this one. Haya na tondu horo ni urathuthirwo ni DCI. Yes ni urathuthirwo ni DCI ni gwenda gukura tiriri there was nothing new with this market. It is something ona tugithire ona korwo ni o maramenya ri matingioka mereketie ati ora mereketie tondu ici ciothe tuthiaga ri turikagia kwaria ona twarikia kwaria nginya kuria gikoni ri riu tuthia haria thoko iri either tukaigirira ihiga kana tukahanda kibao kuringana na at what stage the market is. Good. No kuguo tha muthiete ri gutie kwagia ngahi ata ici turonire kiganjo riu ingikwira atiriri I think the only undoing na kiria kiratuma nie hito muno I will tell you ni ndi muhite because my undoing is only because I declared and I said come 2027 ni ngenda gutuika governor and I don't think ni hitirie mundu by stating what I want to become. Thoko ni ciao Mheshimiwa ni cia county government
na we nä kä å reka na ngoigua kä andu tu na kä ganjo because I am the one who has robbed for money. Wona thoko yarĩkia gwakwo rĩ, ĩtirĩ ndahoya mbeca Nairobi, ĩtirĩ ndahoya mbeca, ĩtirĩ ndaikara kũrĩa gwĩtagwo budgeting process, ĩtirĩ ndahĩtũkia kĩra gũkũ thoko, ĩtirĩ ndaingĩra mashinani, ĩtirĩ ndaka thoko. Finally niĩ ndikara nĩ thoko, ona speech nĩ yakwa nĩguo njugĩte, ndarĩkia gwaka thoko ngoya cabi nengere arĩa marana thoko. Rĩrĩa thoko ĩrakwo rĩ, hatirĩ handũ county government ĩgũkĩra, hatirĩ handũ ĩrokĩra. It is a national government project. Koguo governor nĩ kare wabici thoko ĩrĩke. Correct. Ũmũne cabi. Correct. Tondũ niĩ nĩ njũĩ kũrĩa mbeca iraimire, niĩ nĩ njũĩ kũrĩa mũgũnda ũraimire. Hatirĩ na contribution ona ĩmwe ya harĩ million 54 cia county. Ona ndururu ona ĩmwe. Unaona ona kũrĩa ndĩraka kĩganjo gwĩtagwo Ngũhingwa, ona tũrarĩ mũgũnda wa thirikari, mũgũnda ũcio ndĩracerendeirwo nĩ Ngũhingwa corporation. Andũ arĩa merene Ngũhingwa rĩ, niĩ nĩo ndĩra approach rĩ. Ũguo ũraka thoko mĩgũnda private. Ti private. Magithiĩte na magacenjia ndĩkĩrĩ na lease. I have it here. Okay. Ndĩmatũmaga mageka surrender kũrĩa kwa registrar, lease ĩkaima. Yeah, but it is me who has gone out of my way to lobby for my people. And I think mathurite to lobby for them. He handũ woigan, he cuga woigua na ndegwa cia hutia. Ati andũ arĩa mwekaga nao campaign. Yes. Andũ arĩa mwekaga nao siasa. Yes. Rĩu nĩo mũrarũa nao. Correct. Tareke ngwĩre. Karĩ kĩahĩtanire. Niona ndingĩme only let me tell you, interest mũndũ wothe nĩagĩrĩirwo gũkorwo na interest yake. Niĩ ndĩreciria ndĩrahĩtwo maũndũ-inĩ ma mothe ndarora kĩrĩa kĩratũma hĩtwo rĩ. Nĩ ũndũ tu nĩndĩraigire interest yakwa, and might be it is because wona ndathi kũrĩa kũngĩrĩ the way I'm being received. No ndakwĩra atĩrĩrĩ, if muthenya ũcio ndonire rĩ, ũmũthĩ rĩ, mũngĩrĩ kwa maitũ wa Alice mũkiuga kana Alice ararĩ mwega kana Alice tararĩ mwega nĩkĩ? Andũ arĩa othe mathire thibitarĩ makĩadmitwo rĩ, nĩ mũndũ wothe wokire kũ shield. Nĩ kuonania mahiga macio mothe maikagĩrio. Mũndũ wothe wa shield is the only person who is hurt. So it was very well planned that the person who was supposed to be hurt that day was me. Ogo cira no wabangĩte. Atĩrĩrĩ, rĩtarĩ no noiga maũndũ ma mena DCI rĩ. I will show you here. One of the liaison officer nĩandĩkĩte atĩrĩrĩ, kujeni tunamngojea, andĩkĩte thaa 8 na rĩu makahũra mbica ya hau marĩ hau thoko-inĩ. No tondũ hĩndĩ ĩrĩa ithuĩ tũreka mĩcemanio itũ ndũtindanagira na kũingĩra social media, you have planned. No ngenda kũmenya rĩ, ũrĩa twaplanĩte rĩ, handũ hothe DCC marathire, DCC matiheanaga permit ya mũcemanio, hena mũcemanio ũngĩ ũrathi na mbere. They give, ona rĩrĩa twĩkaga siasa, they give one person at a time. So thirikari yothe ĩna niĩ because I had requested them that I want you be with me on this day. So it was something that was already organized. Okay. And why I am hurting very much, Duati out of this thing, an innocent man died. Over what? Over a market. Over a market. Ahotete guthii kahoya. Thoko iria cirakwo Kiambu mundu gwitwo Kamau ni 26. Out of 26 market, Thĩka financial year no ri ndina thoko ithatũ. Twĩ 12 constituencies, if you multiply by 3 cingĩrĩ 36 per constituency, it means I have really pushed for my people to get more of this development. Na ingĩraiga atĩrĩrĩ, tondũ nĩ andũ itũ tũrarehera, ũngĩkana na mũndũ thiĩte kũndũ ũracaria athuri makuhe mũgũnda no getha tu wake thoko rĩ, I mean where. Rĩu gũkinyanga kora harotera ndakinyire na ngwendaga gũkuonia, I want to show you that message nginya ya post twatĩ. Ndĩ understand kĩrĩa kĩratũma andũ mararĩ amwe manjia kũrũa. Nĩ ona nĩkĩo ndakwĩra atĩrĩ, ona ndakinya ndiamakire tondũ ndakoraga Kamau. Ndakora andũ njũĩ hĩndĩ manjire gũikia mahigari nginya ũmũthĩ didn't understand why they started throwing stone. Ũgethaga message ũmwe matatu ĩrĩa atĩrĩrĩ tena mwĩroreri. Ũrĩ ũrathi gũcerera family ya Duati. I'll tell you the reason. I keep on saying I'm very sorry, and I am very sorry even to the mother. Nĩngũkwĩra kĩrĩa kĩratũmire ndikambe gũthiĩ gũcerera kũrĩa kwa Duati. Ũngĩona how kiundu giki kirakuirwo ri, kirakuirwo in a way marenda gũgĩtua political, and it was not political. Ukakora andu ni mathire manjia gwika maandamano, ugakora andu ara manjia gucera kuu, ugakora so the crowd is
incited dingiuma dingiruta haha nditware ugwatine kana we Kamau ukene wiguite ati Alice ni athire atakwo tondu akwirwo atiriri niwe wari kuria ndwati arathirwo haya no kiage so ona ndungithi no ugutuma condolences ona gutuma na condolences yes I have sent the condolences haya no ajo no tutikanie na kwa idarire erere mheshimiwa wa Alice Wambui eguteithia DCI gweka uchunguzi no ramateithia atiriri na njoke njuge and I am seated here and I want kurora television ino ndramera atiriri wafanye uchunguzi few to Kenya we have the best investigators, the best DCI. Let us go to the root cause. Ndakura atiriri if this one is not arrested now direkaga misemanio wakwa dirithia kura direnda guthi and I have a freedom to go from Goriba to Rally. I have a freedom guthi kura guothe direnda so long as ni hotete kuhoya rutha na permit. If this one is not addressed ona handu hangire kurithia gukoraga no na andu magathi scot free ndenda kuga atiriri investigators niona ni nyandikite statement na ndiandikite emwe njithitwo maita meri ni nyandikite statement na ndenda guteithia as much as I can so that to study the root cause of this problem yohoroyo isoto once and for all na kumenyekane atiriri who actually killed Twati. Yes. Yage ekogegatuka ne murunaguo wa Gatondo South. Even if it is myself. Okay. Even if it is myself. Ona koroni ni Alice. Gutiri mundu wagirwo kuoya moyo wori ungi. So gutiri mundu wagirwo kuoya moyo wori ungi. Including mine. Yes. Including mine. Gutiri mundu wagirwo kuoya. Ndege mheshimiwa reke tukinyicio hau. Cia uhoro wa kiganjo. No hari kiuria gioka haha. Na ndirona ari kiuria kena kihoto gukuria. Okay. Hede ya Governor Kafogo mwaturaga haro hede ya Governor Waitito na nenyo mwakita campaign Waitito na taikarete mwaka mukimwaruka mwatura haro nyoro atuika Governor haro no irathi na mbere riu tu hede ya Governor wa Matangi haro no irathi na mbere niki kiuru mheshimiwa wendaga atia riu nini ngoretwo ngirehe bara icio ciothe wathoma ni mwiroreri uroiga ati bara cia Kiambu magathika Waitito arutirwo ni andu athika nyoro arutirwo ni andu athika let us be very honest uri itangika ni gucoka na thutha na ni wona ndona mahitia ri naturally ri anyumbitwo ni Ngai me am not a coward ati ndingiraga kuga ati kiria ndirenda ati na kuga kiria ndirenda ri ni kuga ati kuga kiria ndirenda ti kuga ati njagirwo gukirirwo ati njagirwo kuhurwo ati njagirwo kugirio njagirwo apana twakorwo twari uhoro wa kirima toiga atiriri kiraikirio mahiga tondu kina umithio ungiona andu othe magangite up against Alice Ng'ang'a hena kindu marona kwi Alice Ng'ang'a he kindu monete kwi Alice Ng'ang'a he mundu ikarite thi uguo akona Alice Ng'ang'a agirwo gukorwo hititwo na njire no ni ki bara ni icio ciothe cia magavana ritwa ria kuretiagaga baby because I'm a strong woman and I don't have an apology. I am a strong woman. Ni ohoro wa gutuika strong ri I am a strong woman. Kira marahitia ri they need to give me my own space to do my thing. Ndakuria tiriri ni ndaingiririo mutaro-ini ngikio karabatini ngishildo ngari ria ndari nao ndirigicio na kimwe ni ndatagitagwo huru njuragwo nigetha ni njehere on the way musemanio ni wakwa ndatakiro in my own meeting that I have asked for permit na ngaheo ni njukite kuhurirwo musemanio ni wakwa aria makuitia na kiaya mokite ri aria makuitia na kiaya where are they why did they have to send those men where I was in my meeting kiuria kia mucono wa matha yeah no ndaigatiriri my dear I am a strong woman na oko the strong woman ri uri urenda ku office ri oko handu ha governor kundumira liaison officers ri watch him to face me let us talk on development riu ndahurwo njikite atia kama ndahurwo gutwara thoko the question is thoko ni rako ka ndirako toria kiuria kiu ni ngiritwo thoko ya Ngoigwa by then angero njokia ngatho anga Ngoigwa ni yakwe kureka correct no ino ya Kiganjo bado na Makongeni ya Makongeni ri ni undu ndiriratendwo isitendagirwo guku iguru na ona ya Magogoni ri ndiriratendwo ino ri irathire na mbere na gwakwo nginya Kiganjo ni yajitie gwakwo ni marairigire irajirie gwakwo because it's a national government project
Thagi kia mwisho mwajete ya keria. no wanyito hau uguo na ngaiga atiriri niĩ nĩ ndĩrenda andũ othe manyitwo mũndũ wothe wari involved onokorwo nĩ Alice Ng'ang'a nona guo ndaiga onokorwo nĩ Alice Ng'ang'a so that we can set the record straight once and for all. Haya wa mwisho mwashimiwa no ndo amatha no ukarenge tocira makiria riu cia development ti okugate ni horo wa ma ati atongoria mwa Kiambu murahura governor Kimani wa Matangi ni tondu wa mugunda wa Del Monte na governor ukorwo hihi ni anyitete kibeti gia Kiambu muno ndararekereria muthukome na county. My dear, I have served ni mwaka wa kwa mugwanja wa gusava andu athika ona ngima serve the other term Del Monte was still there ngima serve Del Monte rari okuo ndaregire kwa Del Monte hindi yo joyo muthi ni undu wake what has changed andu athika ni tuikarite nao miakera tuikarite nao tamurie kana handu ndanekuirwo mugunda kana nie ni nithia kugira migunda ire yao yana iyo kamacokeria ndamacokeria mugunda wa Kaburi muthenya ungi ni uraiyitwo ndirakuire waziri Alice turacokia mugunda wa Kaburi kuria gwitagwo kuria public works ni maraiyite ndirathire turacokeria mugunda ucio na Alice nie ni gucokia njokagia. I want people to know nie kama tondu nie ndaingira day first time project iria ndehete kundu gwitagwo Thika right now ni turathi gwakirwo TVET try na Thika technical convince the president disavaga andu athika ehiana na Nairobi University isavaga the entire country tugie na TVET itu ndiraheo TVET kundu tuguthondeka kundu gwitagwo Umoja turaheo inspection center ya milioni 600 the biggest in Kenya the biggest in Africa irakwo handu hetagwo Makongeni ni ICT ni ndiraheo mugunda ni andu a housing ni ku ndiramakira. My dear, my work is to go and rob na ndireriria andu athika wona mahe a clean hindio ni ngakorwo hotete gukorwo na platform ya kuhota gukorwo ngithiĩ ngĩtekia governor. So listen about governor wa Matangi na ningwenda kuga haha na tondu we gutiri andu moe ku investigate gukira journalists. They are very good in investigating. Why don't you come to Kiambu? Tondu Auditor General ni aradirie maundu maingi ma county government ri Auditor General ona ndo ya Alice Ng'ang'ano araiga uria njui ciurite araiga uria fertilizer ciurite riu ku guothe governor arahuru niki governor arero ni Auditor General cokia ciuria kuringana na Auditor General aroririe ciuria tu andu othe murathikiriria Kiambu County riu twambe twaria cia Kiambu County na twina ndake mwe kwina andu maretwo liaison officers andu acio niyo matumagwo kundu guothe guthi kuhangaisha nona bisaire kana shock andu ara mari rari no ririkana hindi ria ndari rari haria nda igire ni ngatuika governor nona andu ara maigagiriria andu ara makuitwo na mbathi andu acio the ingigucakurira uguo ri mitwe yao ri mitwe niyo irari kiganjo no ndirakwira andu ito mitwe yothe iri yari rari ri niyo ndanina na maitho makwa kiganjo. These are a zone officer maimite rari magakinya Nguriba maimite Kanyoni magakinya Kabete acio the niyo marathi ona niyo maranyarira muno ahuri a biashara county ni ya reke mundu akue mutharaba wake ni reke ngue mutharaba wake wa Thika governor ni akue mutharaba wake wa county niyo ngeto kuria ndi na thina na MCA wa gwako ate Peter Buru ni ndi na thina na Peter Buru muthenya uria agokira mburi muthe tondu ni ndiratwarire thoko Makongeni ri kundu gwitagwo Kiganjo na ningutwara Makongeni ri iyo ni ward ya Kameno. Ward ya Kameno ni ndwarite rami ni Alice ikiragwo kilomita 1 o kilomita 1 o kuringana uria mbeca ciriandikana county government ni budget ni auto ndakura project cikiragwo 2023-2024 project cikoragwo cikiritwo atiriri Kamau ona ngenda ndagikena kumenya niki gigakorwo Thika ni no karatathi ngikurutira hiana uguo project cikorwo ciandikitwo na mbeca na ndungicenjia ura cigwikirwo nicio cikwandikwo project ni ya governor 2023-2024 to ni ndiracaririe no amenya ni maendeleo mari kumekiritwo shedi cio shedi ithatu cia gwako Kameno ward ina shedi ithatu. I am telling you the truth, shedi ithatu, and this is the second year ni atige kundumira MCA
ni ndigire ndenda gutuika MCA, neither did I say I want to become an MP. I'm already an MP. My interest ndaigire atiriri ndenda gutuika governor. If it is the governor, let the governor face me Alice Ng'ang'a. Wakere gwenda kuga atiriri, I am so sorry before God for the family ya Duarte. He never deserved what he got. Na gutire mundu no either a voter or a member of parliament wagirwo gukoro agi subject to any harm. It is not worth it. Ona siasa siagirwo uko sihiana kindu ta kiu, and it is sad Kamau, and thank you very much for giving me umuthenya wa the opportunity no kwira andu exactly what transpired. Na ngiuga atiriri DCI marike investigation yao and let the culprit be arrested. Thank you muno Mheshimiwa Alice Wambui wa Ng'ang'a. Ona ni ngwenda gutakwo ni ndeto iyo ndeigwire kuma kuri mundu wariho ndige gucithoma kwa mehemehe. Eke tukinyia hau nundu wa mathaa tabarire no tukurehagira na Njoroge wa Githĩnji. Riu tabarire ira iracoka ni ya Kimuri. Niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na ti ta gũkũ kũmagwo.